Semania na Stephen Kamande muthuri wa ukuru wa miaka 55 uria akoretwo agitungatira kiobo kia miaka 20 na riu muthi wa kuma thingo-ini ici ni ukinyite. Gikeno gikioneka thiini wake agicokia ciuria otorioririo miaka 20 mithiru uria ni mutugo wa njera kuona kana mundu ni araririkana ciuria cia bata. Undu uyu ukamusanja Murang'a kuona gutire nganja ndagika nini kuma ba ni gukorwo nje-ini ya kibingo kia njera. District ya nyumbani inaitwaje? Division inaitwa Mathioya division. Mathioya division. Location? Gitugi. Village? Sub-location ni Choi. Kirebu. Na ota mutugo kuri aria matungatire kiobo kia miaka mingi ni mabeago ibeo kuringana na wira uria mundu ararutaga, na aba Kamande akabeo kibeo kindo cio bundi wa mbao, mutirima, ndarama gatagati-ini kebeo ingi cia kuinuka nacio. Hii utaenda kuzianzisha nayo maisha, sio? Kabisa. Ile skills yenye umegain pale carpentry uende uanzishe nayo maisha, sio? Kabisa. Weyathi wa gukoro ukiona mundu wothe na kwaraniria na mundu wothe ona gukoro ukithie kundu kwothe ni undu Kamande akoretwo akiririria kwa ibinda ria miaka 13 na kwoguo kuringana nake uyu ni muturire mweru na riu ni aciarito weru. Niguo gikeno kinene muno na makiria gacokeria Ngai ngatho. Maithori ma gikeno kuri aria maciaranirwo nao magaitika kuona ni macokanito ta family imwe. Asante. Imwe kwa imwe tugatuma thabari itu bamwe na Kamande ya kuinuka kwa mucii Mathioya. Wiyathi ni kindu kibata muno. Wiyathi gutire kindu kingi kibata kana kinene ta gukorwo wina wiyathi. Miaka 20 gukorwo njera-ini ti undu mubuthu, no undu uria uramakia Kamande ni kuona uria bururi ucenjetie. Kaiki kibita gitigire gwa kioga ru ingimenya githiri wa ndahire githiri wa ruhanite ta mundu wahingirwo nginya maitho. Niguo ndageria gucaria direction ndimyo kahora niguririkana wega atere gukore kindu gwitwo thika rodi yakitwo ndi thiini wa njera. Maundu ora mangi mekikite nyonagira TV-ini mekitwo ndi thiini wa njera. Uguo kiria ndirathaitha Ngai no kwira Ngai atiriri ndarikia kuma na haria kana ndakinya hau ndakinya haria ri atuike wa kuhingurira mihaka. Ona gutuika njera ni muthomithitie maundu matiganite ta njera cia guikarania na andu ona kothi itiganite bamwe na uguo maundu maria maramumakia ni kuona ni ekuoya ibinda inene angikabota kuingirana na andu maitura na gwika maundu maria mareko ni andu ibinda-ini riri. Njui turi gikeno kindu kiria ndiramenya no ciuria ndiramenya cieho nyingi tondu no nginya njuragie uyu ni wao ati hindi tari ndirahoya ati nginya haria njigithie njikare thi uguo nduike wa kubundithio nginya kuhuthira thimu ni tondu wa maica maria ngoretwo njikarite thiini wa njera ngakorwo ati nginya ora thimu ndioi kuhuthira ici ciothe ciguku ri tunyumba twariro tutuka twariro hau barabara-ini ya kuingira itura-ini ria Kirebu Gitugi. O mundu akienda gukeithia Kamande makibuthira ritwa riria mamwitaga tene Wahinya. Aba ni mugeithĩria ucio nie makimwamukira na nyimbo na ngemi andu maitura andu a nyumba bamwe na arata ngemi na nyimbo cia kugoca Ngai magaitika kuina magikenerera gucoka kwa mwana wao. Kuona Kamande ni acenjetie muturire wake, maobitha a borithi ario nao maramumagaritie kuma njera-ini ya Kamiti ritana riao riri kuri muingi kwamukagira aria marikitie kurekererio ni amu aria marikitie kuma aingi mao ni macenjagia mitugo. Ile leo mmekuja hapa kumpokea na kutupokea sisi, zidi kuwa na yeye. Hilo ni ombi langu siku hii ya leo. Ni riu ndimwamukirite na ngoro yothe na ngamwamukira na ngoro theru. Ona ni urona ndina nyumba haha ndirakire tondu nyumba ria ari nayo yari haha na ni yaguire. No riu ndirona riu no ndimwakire tondu ni anjirire ni agukana ni we no ri haha. Kumana na mugaruruku maria mekikite kwa ibinda riu Kamande arari njera kuri we uyu ni muturire ungi mweru thina munene uri kwambiriria muturire ungi kuringana na mathomo maria thomete njera-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Kirebu Gitugi Mathioya kaunti-ini ya Murang'a, njitagwo Masi wadia wa Murithi.